Alikuwa amedungwa kisu ya sikioni, ndio nilitangulia kuona ya, kisu, ya sikio ya hapa kwa sikio, kumuinua hivi nikimuita kulia kulia, ndio niliona nyuma ya kichwa amekatwa. Sasa nikamkalia kwa kitanda, nikaona paga ya mkono wa kulia, tena kumshika mguu, mguu ulikuwa imekatwa zaidi ya nusu. Nĩ ciugo cia ruo cia ithe wa Elias Kuria, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 13, agĩtarĩria kĩrĩa kĩratũngire mũriũ ndagĩka nini thutha wa gũtigana o mũndũ agĩthiĩ toro. Mũndũ ũcio thakame ya mwana ti ya nyamũ. Andũ acio othe nĩ arakaru itũũra igima. Na twĩna ruo rũingĩ. Hau kabere kũrerekana atĩ Kuria nĩaronekanĩte na ngũkũ igĩrĩ cia kũiya iria nĩ cia mũikari wa itũũra rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie wathani wa matũũra kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũiguithanio wa ũrĩa mwene ngũkũ ici angĩrĩhwo. Na wa Kuria akĩnjĩra Kuria wake nĩ aramwĩrĩte atĩ ngũkũ maiyĩte na mũndũ ũretwo Kahiũ maruta nake wĩra kũrĩa kwa Jane Wacege. Kĩmera rĩu rĩ, mwene mũkwa ndĩmũcokerie riboti ngũkũ mũkamũrĩha rĩ. Makĩnjĩra ndĩmwĩre mũico wa December mwaka ũyũ, na ngĩcoka kwĩ mwene na ngĩmwĩra, na mwene akĩnjĩra nĩ sawa. Mwana ũcio nĩ wa kĩrathi kĩa 7 aroririo kĩ na tũtiĩrwo twĩke mũcango na tũngĩrekire cai tũrĩhe indo icio ciothe. Nĩ tũraigua ruo mũno. Ona meharĩria ma mathiko magĩthiaga na mbere, kĩũria kĩnene kana hihi njĩra ya kũruta muoyo kamwana gaka karĩa nĩ ga kĩrathi kĩa 7 nĩyo ĩrarĩ njega mũno ya gũkarũngĩrĩria kĩmĩtugo, kana hihi njĩra ingĩ nginyanĩru nĩ ingĩrahũthĩkire kuona Kuria ndarĩ anyitĩkana na mahĩtia mangĩ ta maya. Kũgũrũ gwake kwarĩ gũteme gũkahana ta gũngerekanio, makĩoya gĩcuka makĩnyitithania gĩcuka kĩu na kũgũrũ, magĩcoka makĩoya mũtwe magĩkora mũtwe na haha thutha thũng'wa nĩ na haha thutha nĩ mũteme mũno, makĩmwĩkĩra kĩndũ makĩmũnyita na ndaririe mwana ũcio rĩngĩ. Mũtumia wa mũmũtemengi ũrĩa watemengete mwana nĩ ahete atumia erĩ kwa mũndũ mũciĩ atĩ ũrĩa mũthuri we arokire thaa 5 aranora banga wa macani aranora kahiũ na ndacokire mũciĩ ũtukũ ũcio. Acoka gũcoka thinacara ya rũcinĩ. Kuona kwĩrwo nene nĩ moĩkaine, rĩu bamĩrĩ ya kamwana gake koria watho ũrũmanĩrĩrwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa Kuria nĩ gĩathingatwo. Mambe mathi manyite mũtumia ũyũ aheane ũhoro wega, na isitoshe kamwana kangĩ gũkũ aheanagĩra o ga itũũra rĩrĩ ritũ, karĩ nyũmba ya mwanake hau Kiumbu o kũu riko, ndĩkaigua rũgano ruothe rwa mũtumia ũyũ na karokĩte agetereire karute ũira no gatinakinya ga kũhũthĩrwo nĩ CID ici. Rĩu mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũrĩtie thirikari yongerere ũgitĩri mwena ũyũ kuona ciĩko cia wĩkinaĩ no irongerereka oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.